Tũikare thĩ. Na tũhoe. Ngai mwega mũtũri muoyo, twoka nyũmba-inĩ yaku twĩnyihĩtie tũgĩkũhoya ũtwarĩrie. Ndungata ciaku nĩ ciaikara thĩ. Ngai, ndakũhoya ũndũmĩre o ta coro waku. Reke ũtũgĩtũrathima, ũgĩtũhoya, ũgĩtuoneria njĩra, ũtuonerie na wendo. Ngai, harĩa ũgũtũgũtũkĩra, tũgũtũkĩre. Ngai, na arĩa maiguana kamũhehu, tũheherere. Ngai, nĩ ũndũ wa Jesu twahoya. Mwathani gocwo. Ngai nĩ mwega. Happy New Year. Ndienda gũcokeria ngatho mũtungatĩri. Ndatũraga njĩragwo nĩ mheshimiwa Kĩrũga atĩ mũtungatĩri witũ nĩ mwega, nĩ mũhoreri, ahanaga tũtura, ndarĩ maũndũ maingĩ. Na mheshimiwa Kĩrũga akanjĩra nĩ nĩngakuonania nake, ndũkamũkuhĩrĩrie, nĩngakuonania nake ihinda rĩaki yakinya. No maũndũ ma Ngai mahanĩkaga ũrĩa tũtoĩ, tondũ rĩrĩa president na deputy president matuĩkire magũka, ngĩthiĩ kũnyua gacai nake, agĩkorwo nĩ aranyua gacai, tũgĩcemania, ngĩrwo ũrĩa nĩwe mũtungatĩri wanyu wa PCA. Ngĩmũkora, ngĩmwĩra, "We njĩragwo ũhoro waku mwega nĩ mheshimiwa Kĩrũga." Na tondũ Kĩrũga nĩ twarĩkanĩire nĩ aka introduce, ngĩhũra thimũ, ngĩmũnengera, akĩhandĩra oba na thimũ. Na ĩndĩkĩtie kũmenya nĩ mũndũ mũhoreri o ũrĩa nderagwo, mũndũ mũnini mwega, mwĩnyihia, na nginya na kũnjĩtĩkĩria, mũtungatĩri, nũgame nyũmba-inĩ yaku nawe ũgaikara thĩ, nĩ ndanyiha. Na reke rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Nĩ ndaapproachirwo nĩ Christian Education, na ti rĩa mbere. Manjĩtĩte 2021, ngĩrega gũka. Makĩnjĩta 2022, ngĩremwo. Makĩnjĩta 2023. Rĩrĩa mwarimũ angorire, ngĩmwĩra, "Mwarimũ, reke Ngai eke wendi wake. Kwahoteka nĩ ngeka atĩa, nĩ ngoka." Na mwarimũ arĩ mwarimũ witũ, mwarimũ Lilian kũrĩa Mathaithi, nĩ athomithagia ciana citũ wega na nĩ tũmwendete mũno. Na rĩrĩa ndona ũrĩa mwa act ũhoro wa Ngai, na Ngai atũmagĩra andũ na mĩthemba mĩingĩ, nĩ atũmagĩra drama, nĩ atũmagĩra nyĩmbo, nĩ atũmagĩra mahunjio, no ũmũthĩ tuoka gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai akĩaria na Musa thĩinĩ wa Deuteronomy 19, Deuteronomy 20, 31 19, akĩmwĩra, akĩra Musa, "Nĩ ndĩrenda wandĩke rwĩmbo na ũthomithie ciana cia Isiraeli, na ũrutũme rwĩmbo rũu rũgĩe tũnua-inĩ twao, nĩgetha rĩrĩa marĩrũinaga makandirikanaga." Nake Musa akĩarĩirio nĩ ũhoro mũtheru thĩinĩ wa Deuteronomy 32, akĩandĩka rwĩmbo rũrũ. Na rĩrĩa tũinaga nyĩmbo, tũinaga nyĩmbo cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Rĩmwe rĩrĩa tũrakarĩte na ndũrenda mũndũ kũmwĩra wĩ mũrakaru nĩ ũndũ wake, no ũine karwĩmbo. Na rĩngĩ ũkenete mũno, rĩrĩa atumia makenete na merenda kuonia athuri nĩ akenu, nĩ mainaga karwĩmbo ga gũkenia athuri ao. No athuri kaingĩ matiũĩ kũina nyĩmbo, makiraga ki, tondũ mendaga kũheana wendo wao thĩinĩ wa atumia ao. Nake Ngai akiona nĩgetha ndũrĩrĩ cia Isiraeli itũũre iririkanaga maũndũ marĩa ekĩte, nĩ agũtũma Musa aine rwĩmbo na athondeke rwĩmbo rũrĩa ciana cia Isiraeli irĩtũũraga ciinaga na tũnua twao, ũhana ta ũira wa kumbũraga mawĩko ma Jehova. Na rĩrĩa ndona kwaya yanyu ĩgemete ũũ, Ngai amĩrathime. Ciama nĩ akũnjĩraga kaũndũ. Twĩna hau vestry atĩ mũrenda nguo ingĩ ng'emu. Ndamwĩra Ngai enda nĩ tũkagũra, tondũ maũndũ mothe mega Ngai arĩ kuo, nĩgetha rĩrĩa twagocera rĩtwa rĩa Ngai, twakumia Ngai gũtarĩ kũũria who is the choir master, who is the choir mistress. Reke Jesu atuĩke the choir mistress. Nake Musa akĩra andũ aya, rwĩmbo rũrũ mũgũtũraga mũinaga from generation to generation, kuma ndũrũ na ndũrũ. It shall be passing over. Na hĩndĩ ĩno nĩyo in the next chapter nĩrĩo Musa, in that 3 chapter, ambagĩrĩria kũrathima ndũrĩrĩ cia Isiraeli, agĩcoka akĩhurũka. Those, they are the final days cia Musa gũtwara gũkũ thĩ. Nake akiuga, reke igũrũ rĩarie na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai akuga. Rwĩmbo rũrũ nĩ Ngai ũraria, nĩ Ngai ũrarĩria ciana ciake na akaria na kanua gake, nĩgetha igũrũ rĩaria nĩrĩo thĩ ĩthikĩrĩrie. Na akiuga, ũrutani wakwa ũhane ta matata ma mbura. Hĩndĩ nyingĩ rĩrĩa mbura yatanjwo in our life, rĩrĩa twagweta ũhoro wa mbura, tuonaga muoyo, tuonaga growth, tondũ rĩrĩa mbura kwara riũa inene, gũtirĩ mũmera ũmeraga, ngũkũ igakua, mbũri igakua, ng'ombe igakua, ngamĩra igakua, ona andũ magacoka magakua. Nĩkĩo Ngai arauga, reke kiugo gĩkĩ kĩhane mbura, tũmathage ũthiũ wa Ngai ta matata ma mbura, nĩgetha o kĩroko wokĩra ũgethomera kĩrĩkanĩro, akorwo nĩ kũ worship Ngai waku, tondũ you have the rain on you, nĩ ũrĩhotaga kũgoca Ngai o ta mbura, gũkagĩa ũigũ thĩinĩ waku. No andũ aingĩ tũtikoragwo na ũgunyu wa kiugo kĩa Ngai. Twendagĩrwo mũthenya wa Sunday mũtungatĩri witũ oke atũthomithie, eroda moke matũhunjĩrie, kwaya yũke ĩine, tondũ tũtirĩ na ũgunyu thĩinĩ witũ. No Musa akĩmera, reke ũrutani wakwa ũhane mbura na ũgunyu ũhane ime rũcinĩ, nĩgetha hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũraria maũndũ ma Ngai, tũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ona ithuĩ tũgetha time ya gũthoma kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩa waga kũmatha ũthiũ wa Ngai, ndũkoragwo na ũigũ. Nĩrĩo ũhotaga kuma wega-inĩ wa Ngai, nĩrĩo ũhotaga kwaria maũndũ marĩa matagĩrĩire, nĩrĩo ũhotaga gwĩciria ũhoro wa andũ handũ wĩciria ũhoro wa Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩarĩ na hinya mũingĩ mũno, atĩ Ngai akĩra Musa, mũine andũ aya matũre mainaga, mamathaga ũthiũ wakwa, mahoyaga kiugo gĩakwa, mainagĩra Ngai na rwĩmbo rũrũ. Na andũ arĩa mahoyaga hĩndĩ ciothe, rĩrĩa kuoneka thĩna nĩ ũrahoya Ngai, you grow from one salvation to another. No rĩrĩa atĩ you are dry, ndũngĩhota gwĩka ũndũ, ndũngĩhota kwĩra Ngai, ona ũngĩona mũtino ndũrĩ hĩndĩ ya kwĩra Ngai intervene, you are dying both spiritually and physically. Na rĩrĩa wathira, waga ũigũ thĩinĩ waku, gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩoneka thĩinĩ waku. Mwathani agocwo. Ngai akĩthiĩ na mbere kwĩra Musa atĩ we nĩwe ihiga. Na ũngĩthoma from Genesis nginya ibuku rĩrĩa gũcokereria maathani, gũtirĩ handũ hangĩ Ngai ugĩte nĩwe ihiga. This is the first time in the Bible Ngai arauga nĩ am the rock, nĩ ni ihiga. Na thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ rwiki, Ngai agwetete nĩwe ihiga maita matano. Akagweta in verse 15, in verse 18, in verse 13 and in verse 31 atĩ nĩ nĩ ihiga, because he is our shield, he is our defender. Atĩ Ngai rĩrĩa atuĩka ihiga thĩinĩ waku, akũrigicĩirie ũguo, Gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ kĩngĩhota gũgũtoria. Na akauga nĩ niĩ ihiga na nĩ ndĩkũroraga, nĩ mwĩhokeku na ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa ma andũ arĩa angĩ marĩ kũrigicagĩria. Nĩ tondũ Ngai atuĩka nĩwe ihiga rĩaku, maũndũ maingĩ nĩ ũrĩ mahotaga kũmakonga. Ngai ndacenjagia, ihiga rĩticenjagia. Rĩrĩa twaigĩrĩire ihiga rĩa mũthingi rĩa kanitha ũyũ, bundi nĩ amenyaga atĩ kanitha ũyũ no wambate ngoroba ĩmwe kana ngoroba igĩrĩ kana ithatũ. Na rĩrĩa Ngai atuĩka nĩwe ihiga, nĩwe mũthingi waku, rĩrĩa huhutanio cioka nĩ ũrĩraga Ngai, Ngai ririkana nĩwe ihiga. Ngai ririkana kwĩna mathĩna maingĩ, ciana ciakwa nĩ irathiĩ ũũ, mũthuri no acenjie, mũtumia no acenjie, ona ciana nĩ icenjagia. Rĩmwe ũroraga athuri maroraga makoria, ũyũ no mũtumia ũrĩa o ũrĩa ũtararaga toro nĩ ũndũ wakwa, kaĩ acenjirie atĩa? Nao atumia makoria, ũyũ no mũthuri ũrĩa atĩ ndarwaraga homa akandokia tũmũtumo, na rĩu ona nginya ndagĩa malaria ndangĩnjĩra pole mpenzi, tondũ mũndũ nĩ acenjagia. No Ngai ndekaga atĩa? Tondũ God is the rock na ndagacenjia. Ona gwoka ihuhũtanio, gwoka mathĩna maingĩ, Ngai arĩrĩimenaga the same. Na nĩkĩo Musa eragwo andĩke rwĩmbo rũrũ nĩgetha rĩrĩa ciana ici cia Isiraeli irĩkoragwo mathĩna-inĩ, irĩkoragwo ihuhũtanio-inĩ, ikamenyaga niĩ nĩ niĩ ihiga. Na Musa agĩthiĩ na mbere akiuga, ta ithuĩ ta ihiga rĩa Ngai. Thĩinĩ wa verse 31 arauga mahiga macio mangĩ manyu, tũkai tũu tũngĩ twanyu mwĩhokaga. Amwe mehokaga mbeca igatuĩka ngai ciao, arĩa angĩ makehoka ciana ciao ikahana tũkai twao, arĩa angĩ makehoka athuri mao magatuĩka ihiga rĩao, arĩa angĩ makehoka atongoria ao magatuĩka ihiga rĩao. But all other ground are shaken, but God rock will never shaken. Rĩrĩa wehoka mũtongoria mũteti acakenwo ũguo, ithuothe nĩ tuoga hinya na nĩ twathira. Rĩrĩa twehoka mũndũ atuĩke ihiga, and when the winds come, ta kĩhuhũkanio kĩngĩ wa ĩrĩ last week, nginya mĩtĩ ĩkĩgwa njĩra ya Nairobi, jamu yambĩrĩirie, mĩtĩ mĩnene mĩgumo ĩgĩkũrwo. Rĩrĩa rũhuho ruoka, rĩrĩa wehoka mũndũ handũ wĩhoke Ngai, no nginya ũkorwo ũrĩ wa gũtwarwo nĩ rũhuho. No rĩrĩa wehoka Ngai atuĩke ihiga, maũndũ maku marĩthiaga wega. Rĩrĩa mũrimũ woka, wehoka Ngai, uga Ngai nĩwe ihiga, ririkana na family yakwa, everything will stand. Rĩrĩa economy rĩathũka rĩa bũrũri, andũ mambĩrĩria kũina economy, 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 gũtue Ngai nĩwe economy rĩaku, nĩwe ihiga, biacara yaku nĩ ĩkũrũgama. Iria ingĩ rĩthiraga igathira, no we yaku ĩgatũra ĩrũgamĩte, because God is our rock. Hallelujah. Verse 11 akauga, ndarĩ ndakuonire thĩinĩ wa desert na ngĩkũrũmĩrĩra thĩinĩ wa werũ-inĩ, na niĩ hana ritho rĩaku. Rora ritho rĩaku rĩrĩa gatomboya karoka gũkũingĩra, no nginya rĩhinge, ithe tiguo? Rĩrĩa ũngĩona rũkũngũ rwoka, ihiga no ritho rĩaku no nginya rĩkehinga. Ngai akauga nĩwe ritho rĩaku, akauga nĩwe ũtũmenyagĩrĩra ta ritho rĩaku, na nĩonaga kabere, nĩonire rĩrĩa waciarirwo, nĩamenyire nĩ gũciarwo mũirĩtu, nĩ gũciarwo mwanake, nĩamenyire nĩ ũra celebrate birthday yaku ya 25 years, 45 years, 70 years, na nĩ aramenya nginya rĩrĩa ũgakua, tondũ nĩwe ritho rĩaku njĩra yothe. Na no mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Bible Ngai augaga atwaranaga nake, mũndũ wetagwo Joseph. Akauga Joseph ndarĩ nake nginya ũnini-inĩ wake, nginya akĩendio kũrĩa Egypt ndarĩ onake, nĩ atwaranaga nake. Nawe reke Ngai o we wiki atwaranage nawe. Tiga kwĩhoka mũndũ wa thĩ. Reke hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũratungatĩra andũ biacara ĩyo yaku, matige kuona mũtumia wa biacara, makona mũndũ mũhonoku ũrendia indo ciake. Tiga rĩrĩa ũgũtĩkaga advantage atĩ kwaga mũtu ũkahaicia mũtu, kwaga cukari ũkahaicia cukari ũgathiĩ ciringi 400. Let the image of God to be seen on you. Arutani aitũ kũrĩa mũrĩ cukuru, reke ciana icio mũrathomithia ikonaga mũndũ mũhonoku, mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai, mũndũ mwarimũ tũngĩteng'erera rĩrĩa twagĩa mathĩna, tũrenda mataro, because ciana citũ, they are suffering in some of our school. They don't have mũndũ wa kũrĩrĩra, matirĩ mũndũ wa kũmatetera thĩinĩ wa institute ĩyo. Reke ũtuĩke ritho rĩa ciana icio. Reke hĩndĩ ciothe ciana icio ikaugaga kwĩ mwarimũ fulani, ona arĩa angĩ moruha, ũrĩa ũngĩthiĩ nĩ agũthikagĩrĩria, tondũ we nĩwe ritho rĩao kũu. Nake Jesu nĩ twĩ ritho rĩa mũndũ is very expensive. Ngai arauga nĩ nĩ ritho rĩaku. Ona ũngĩrwo he 1 billion Kenya shillings ũrutwo maitho maku merĩ, no wĩtĩkĩre? Tondũ ritho nĩ kĩndũ kĩ goro mũno, na Ngai witũ nĩ mũndũ wĩ goro mũno. Reke ũririkanage rĩrĩa wĩ mogwati-inĩ, Ngai nĩ aragũtongoria. Ngai nĩwe ritho rĩaku. Ngai nĩwe ũrakuonera. Ona mogwati marĩa maroka nĩoĩ nĩ magũka. Na nĩkĩo verse ĩyo ĩngĩ, verse 11, araria ũhoro wa nderi. Nderi nĩ nyamũ ĩthomagwo mũno, na njũĩ mũtungatĩri nĩ arĩ mũthomithia ũhoro wa nderi. It have 7 chapter ũhoro wa nyamũ ĩtagwo nderi. Nĩ nyamũ nene mũno na nĩ ĩgwetagwo mũno thĩinĩ wa Bibilia. Nderi na ndutura nĩ nyamũ imwe cigwetanagio na Ngai. Ngai akauga o ta ũrĩa nderi yũkaga na mathagu mayo ĩkaringaringa ciana ciayo thĩinĩ wa gĩtara, ũguo noguo akũringaringaga. Na nderi rĩmwe rĩrĩa twana tũtũ tũnyoni tũtũ tũnini yona nĩ twakũra, nĩ ĩciragia gũtũruta in the comfort zone, hau tũikaraga atĩ tũrareherwo kĩgunyũ nĩ nyina, tũgathamia kanua tũkarĩa, tũkareherwo tũmaĩ tũgatatĩrio kanua tũkanyua. Nderi ĩngĩona ciana ici ciayo nĩ ikũrire na itireciria kuma gĩtara-inĩ, nĩ ciĩrutaga gĩtara-inĩ kĩu na hinya. Ĩũkaga ĩkoya nyoni ĩyo ĩkageria kũgeithia ĩũmbũke, yakinya igũrũ ĩkamĩrekereria, ĩkĩona nĩ kũgwa ĩkamĩetangĩra na mathagu mayo, tondũ nderi ĩ mathagu ma 8, 6 to 8 feet. Na rĩrĩa nderi ĩngĩona mwana ũyũ wayo nĩ aregeire hau gĩtara-inĩ, yũka ĩkarutania gĩtara kĩu kĩayo, ĩkaruta maguoya, ĩkaruta makuo marĩa yakĩte gĩtara, gĩgatigwo mĩigua mĩtheri, nĩgetha nyoni ĩno ĩcirie. Nake Jesu ahana nderi itũ. Rĩmwe no nginya tũgererio mwaki-inĩ, ũkaugaga ũhonokio ũyũ nĩ waki. Is it still the same God we are serving? Ũkona biacara nĩ ikuire, ciana nĩ ciaingatirwo cukuru, kahũa nĩ kagira kũrĩhwo, iria ng'ombe itiraruta, ũkoragia ũyũ no Ngai. No Ngai augaga hĩndĩ ĩyo no arakũrũthĩrĩria na ritho rĩake. Mwathani agocwo. Ona hĩndĩ ĩyo kana gaka ka nderi karacaba atĩ kehereirio gĩtara nĩ nyina, nderi ndĩeheraga, ĩikaraga ĩrũthĩrĩirie mwana ũyũ wayo nginya arĩtĩkĩra kũmacua athiĩ akeyethere. Let our time when it come as a Christian tumenye nĩ tũmacuĩte, tũtigatũragio no iria na matanuko. Tumenye kũrĩ hĩndĩ ĩmwe tũrĩrĩaga gĩthere na tũkarĩa mahĩndĩ, tondũ tũmacuĩte. Na we can only mature tũngĩhota gwĩthomera kiugo kĩa Ngai na kũhoya Ngai atũ-interpretire. This is the book ĩrĩa tũbatiĩ kũmĩrũmagĩrĩra, ũgethomagĩra kĩroko, ũgethomagĩra hwaĩ-inĩ, ũgethomagĩra hĩndĩ ciothe. Nake Stefano arauga nũ ũngĩakĩra Ngai nyũmba. Akauga maithe witũ matongoragio nĩ hama marĩ rũgũrĩa rwerũ-inĩ, na Musa nĩwe waugaga hama ĩno tũkũiga haha, tondũ hama ĩyo ya Ngai yonanagia present of the God. No akauga Daudi oka nĩoririe Ngai akĩre Ngai hekarũ. No glory ya Ngai ndĩarĩ ya harĩ Daudi. Agĩakĩrwo hekarũ nĩ mũndũ wetagwo Solomon. No akoria nũ ũngĩhota gwakĩra Ngai nyũmba. Akauga Ngai aikaragĩra kũrĩa matu-inĩ na magũrũ make mahutĩtie thĩ. This show the symbolic atĩ Ngai nĩ mũndũ mũnene mũno, ndangĩiganĩra kanitha ĩno. Ona kwĩ tugaga twakagĩra Ngai nyũmba. Acio Akristiano aya Stefano aragia makorwo me Christian mũthenya wa Sunday. Gwakinya Sunday kĩroko magoka menyihĩtie, ona magĩkinya nyoka ndĩngĩkua, magoka makungũĩte nyũmba ya Ngai. No rĩrĩa mauma kũu nja, mĩikare yao, ciĩko ciao, maũndũ marĩa mararia, they are contrary for the God teaching. Ona ndũngiuga nĩwe ũtongoragia praise and worship, ndũngiuga nĩwe ũhoyaga kanitha igũrũ rĩkahingũka. Nake Stefano akĩmera Ngai ndarenda kanitha icio, Ngai ndarenda those man made temple, Ngai arenda ngoro yayo. Ũmũthĩ mĩaraho ĩno ya thaa inyanya, Ngai ndarenda atĩ we nĩwe tu ũrĩũkaga tu ũkagoca Ngai gũkũ. God want 24/7 Christian, atĩ mũthenya wa Monday wĩ mũhonoku na wĩ na Ngai, mũthenya wa waĩrĩ wĩ na Ngai, mũthenya wa ĩtatũ ũtukũ wĩ na Ngai. Reke andũ makonaga Ngai thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ karũgano kaheanagwo mũtumia wathiaga gũcera kwa mũtumia wa Gilead, na agĩkora tũhĩĩ tũgĩthaka. Akĩra tũhĩĩ, ithuĩ tũrenda, niĩ ndirenda mũndũ arĩ kwĩ mũtumia wa Gilead ũrĩa mũhonoku itũũra rĩrĩ. Nako kahĩĩ tũtũ tũkĩmwĩra mũtumia ũrĩa mũhonoku wa itũũra rĩrĩ wa Gilead arĩ o mũrũgongo rũu etũgũgũtwara. Magĩthiĩ makĩmatwara, na rĩrĩa macokire hwaĩ-inĩ kahĩĩ gacereirwo gakĩũrio muma kũ, gakiuga kũrĩ mũtumia ũkire na akwendaga mũtumia ũrĩa mũhonoku wa Gilead, na twamũtwara kwa nyina Kamau. Nyina akĩmwĩra niĩ ndirĩ wa Gilead, nako kahĩĩ gakĩmwĩra mĩtugo yaku mami ndĩhana Gilead. Mwathani agocwo. Reke maũndũ marĩa tũreka monanagie your face of God. Reke maũndũ mothe tũrĩhoyaga Ngai, Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Reke tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ, nĩ watwarĩria, nĩ watũtara, twaranaga na ithuĩ Ngai. Kĩrĩa gĩothe watũruta, reke tũmenye nĩwe kanitha, na hekarũ citũ nĩcio kanitha yaku, kũrĩa ũrĩtũũraga ũtũceragĩra hĩndĩ na hĩndĩ. Reke rwĩmbo rũu rwandĩkirwo nĩ ndungata yaku Musa rũtũre ngoro-inĩ citũ, tũinage na tũnua twitũ, nĩgetha rĩrĩa rĩothe tũrĩrũinaga tũkamenya nĩwe Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ. Thĩinĩ wa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen.